Bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũhumbĩtwo riri nĩ arĩmi marĩ kĩo na ũnoru wa tĩri ũgatũma Kenya ĩtĩke ta ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ na ũhotekeku mũnene wa kũhũnia mabũrũri mangĩ kũgerera irio cia mĩgũnda. Kĩeha nĩ atĩ thithino ĩno ĩcokaga ĩkorĩra thĩ na twanona nyanya igĩteo, iria rĩgĩitwo, kahũa gakĩmunywo na ica ikuhĩ macani magĩikũrũkio bonathi. Maya mothe nĩ kũrũmĩrĩra kwaga thoko njega ya kũhatũra arĩmi. Koguo tũngĩgĩa na expos, njũrie mabarothi marĩa me na nja ũrĩa mangĩtũbangĩra nĩgetha tũkahota gũthiĩ kũu, tũthiĩ kwĩ mwananchi wa bũrũri ũcio tuge na ta China kana Middle East, tũgathiĩ kũu tũkera mwananchi wega wa macani maya ma Kenya, no tũkene mũno thirikari ĩngĩtũteithia na njĩra ĩyo. Ndereti ya arĩmi a macani kwenda gũteanĩria ũrĩmi ũyũ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio kumana na kwaga umithio mũiganu ona arĩmi makĩũragio kwaga gũte mwĩhoko ũrĩmi-inĩ ũyũ. Icera-inĩ kambuni-inĩ ĩmwe ya macani kaunti-inĩ ya Kericho, mbica ya thitũ ici cia macani nĩ kĩonereria gĩa kĩo kĩa arĩmi, ĩndĩ thithino ĩno ndĩngĩgĩa cama arĩmi matetheirwo thoko njega na kũrĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire. Asili kubwa ya ile chai tunanunua inatoka huku na ingine kidogo from other producers. We should have one focused approach where we are selling in one basket what Kenya has to offer. We have tourism, we have athletes, we have flowers, we have coffee. So we need one 360 degree integrated marketing approach. Anyiti itemi marauga mwaka wa 2020 ũbatiĩ kũhanda mũthingi wa kũrũĩrĩra arĩmi na njĩra ya mabarũthi a Kenya mabũrũri-inĩ ma nanja kũhũrĩra ndebe indo iria irimagwo gũkũ bũrũri-inĩ. Honge cia thirikari iria mũno mũno cikoragwo cikĩtumberia maũndũ ma kwendia products cia Kenya na nja, onacio irore ũhoro wa macani. Nĩ tũraigua mũrĩmi wa avocado nĩ ararũmbũiyo, mũrĩmi wa macadamia nĩ ararũmbũiyo, onamo macani maitũ nĩmo tũĩ nĩmo mega mũno Kenya. Kuona ta ũrĩmi wa macani na kahũa mũhatĩrĩrie, thũgũrĩ ya makorobia na mĩciri nĩ ĩhutĩtio na ona mabũrũri mamwe makanjia kũregana na indo iria irarimwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ na itũmi cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩra gũkĩra gĩthimi. Rũhonge rwa ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi na gĩcicio gĩa bũrũri wa Kenya, na rĩrĩa rwahinyĩrĩrĩka andũ nĩ matihagio na ũtonga wa bũrũri ũgacoka thĩ na gĩkĩro, marigĩrĩria nĩ kũheo ũteithio wa irio kuma mabũrũri-inĩ ma na nja na ngombo itarĩ mũthia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kericho, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.